Haya, gatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ riu turi ikereka-ini ria gatatu na ririo ikereka ria muthia ria tabarĩra ĩno tuko tukimurika uhoro wigie mwana wa kairitu. Ririkana ati ni undu wonekanite gukorwo ukionekana na njira nene mundu ugwitwo Ivon mena mundu ugwitwo Moston makoma tuhutiria o kuhutiriria tu na njira itari ya kurikira. Riu tukiri na mundu uria tuko tukianiria nake cio kiruturanie niki kiraria kiria kingi rucio rwa mwana wa kairitu rurugameire ha na ni makinya mariko maguru ni gukorwo magitacukio ni thirikari ni aciari kana ni andu kiumbe gutigirira ati mwana wa kairitu ni arugama na gutigirira ati maundu matiganite ari hamwe na giconoko kiria kionekanaga hari mwana wa kairitu na makiria mahinda-ini ta maya nigiakorwo gigithii thi. Ni wagi wa mitugo kana no gwite wira-ini wake ni muciari ni kanitha ni mwarimu macio mothe ntuko tukienjerana ninge coke tukirora kana tuko tukira uhoro wigie njuragano cia mahinda kwa mahinda iria cionekanite igikorwo igithii na mbere na makiria hari mwana wa kairitu. Karibu sana mugeni wakwa ikereka-ini ria gatatu. Umuthi mundu gwitwo Maina wa Muciara kiugire tuko tukiariria mbeu njithe twarikia hau tuko tukigira uhoro wigie airitu na nie gikiuge atia. Haya, kwenda woika mweke gaka ugeithia mwiroreri wa Muthingi TV rucine ruru umwiri uria witagwo uria wikaga tutanakiambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ni thengio muno niko ni host show ino ya umuthi. Correct. Rito ria kwa ni Bridget Muthoni. Yes. The program manager wa organization itagwo Girls Health Ed na kiria twikaga thina organization itu tufundithagia airitu mostly kuma airitu a miaka 8 nginya miaka 18 uhoro wa comprehensive sex education. Correct. Na ino ni direct ikoretwo parliament kwa kahinda karaihu muno rugo gutumafundithagia niguo tumahe information kana umenyo na ugi uria mafataraini ukorwo naguo niguo makiuma kuria nja magitukana na andu mahote kumenya what is right na ku make the right decisions kuhoro kiria kuhusu miturire wao. Haya, he handu tukwambiriria uhoro wigie kindu gigwitwo comprehensive sex education. Tutanaingira uhoro wigie kana ndenda tucoke haria thi biu uhoro wigie mwana wa kairitu gwiciria wagwo ni gukorwo agifundithio kuma haria tugaga niho primary level na agakiambia kuonia maundu matiganite muhoro wigie uria mwana wa kairitu akegwo ni gukorwo agigeikara turani atiriri matuko matene timo ma thaici na maundu ni mathiete magicinjagia uguo kuringana nawe mwana wa kairitu kwanjiriria haria gitina kana haria ari mwana ni arafundithio maundu maria agwo ni gukorwo akimenya ni araheo that enlightenment. Turakora turathi kuria nja tondu mostly twikaga activities in rural areas na kiria pia slums. Urakora maita maingi muciari atigeire responsibility ya kufundithia mwana hari mwarimu hari internet na their fellow peers. No rugakora atiriri taru ugithoma kindu kuma kwi mwenzako ni kio yonake ni mundu muri ari karimu ruko gure ona information ile na leo ni kindu igwite na urakora maita maingi it's wrong information. Ruko gure ure tashiari ni matigite responsibility ya kufundithia ciana ciao kuhusu mwikarire na uria magiro ni gukura na kiria ku interact na ndogo kuja. Turari uhoro wigi aciari gwiciria aciari ni magone uko magi play a very big role hari gutigirira ati ni makora magitithiria ciana ciao. Niki tugiuga ni some of the major factors icungiriria aciari gukorwo magiteaniria ciana ciao ni kuruta wira muno ni kwaga mahinda na ciana ciao kuringana nawe na hindi ria wa interact na ciana ici makwiraga atia. Urakora taru ta economy ya thaici uguo muturire ni thite iguru muno koguo aciari mafocusite muno na gwetha mbeca na kugeria ku provide ciana ici no makarigwo atiriri apart from just provision ile nginya uhoro wa kuhe ciana ici security safe space na affection wita muciari mwana ni arafatara maundu macio niguo hote gukura wega tondu no muhe kila kindu tondu ukora acia ni gicirereirwo thini wa family cia itonga no urakora bado emotionally they are detached. No koguo uri muciari agire no ukorwo eho as much as you provide ile kiyaga kanya ga gwikara na mwana waku mukaragia ukamenya ati dadi niki athomire kana heka undu igwite kare kiria afatire no kuigwa kana atagire no kumenya through that ni ukumenya uri kuguide mwana waku ni akuigwa safe na ni koguo agika face challenge yo kana na kaundu ri ari ukaga kuri we gukuria na hu ni utukurania atiriri age bracket ya gutigirira ati muciari ni amenya uhoro wigie mwana wake ni riku tondu nona hakiri cia mwana ucio ni irakura koguo hari fata wa tahe mutarento na keratu ratiriri gatagati ka age 2 to age 6 muciari ni uko anyitite mwana wake muno tondu hau niho
meciria make makuraga na njira nene hari mwana wa kairitu ni mwiri wake wambagia gucenjeria ha meciria make mambagia gucenjeria ha ambagia kuona maundu matiganite ena which age niguo muciari tungiuga ati muciari ukamenya ati mwana waku akinya a certain age wagu ni kumaiga hakuhi nawe muno especially mwana wa kairitu tondu ni ambia ku experience maundu matiganite ambia kufundithia mwana kumaria munini naona ambia kumenya ambia kwaria ri ambia kumfundithia maundu kahora kuringana na miaka yake ni kindu kamwe duka na too much information koguo tatu for example ri kana ge kanini tuge ka miaka 2 miaka 3 aciari he uria wonagia mwana too much love no hena uria unamhaga a lot of kissing no ruka kariganirwa atiriri kiria mutugo wa mufundithia mwana ucio ri egukoro yate when I kiss somebody this is okay mom kana dadi anyonirio no na koguo ruagirwo ni kumwira atiriri ugithi kuria njari mundu angigwika ona umenyeti wega no ndukambire na maundu atianga ma sex na kid arafu andu mariganagirwo atiriri twari horo wa comprehensive sex education ni meciragia ni horo wa sex turafundithania no hari maundu maingi muno lot of information ire koragwo thiini wa comprehensive sex education to horo wa muikarire uhoro wa hygiene self esteem koguo na mbere atukinyite uhoro wa kiria menstruation na reproductive health na sex twambagiriria haha hanini koguo muciari be there for the child with security and affection but not too much love good heki tu gigwitwo muciari ni akinya handu akadetach kuma kuri mwana wake ndio kana ni undu kwirikana ati muciari agigia mwana wa mbere makome very close agia wakeri akonane ta a shift wendo wake kuri wakeri agia wagatatu rugo first born kariganira wendo wake wothe ugathama kuri mwana wa gatatu I don't know if it's a myth kana niguo from your side riu how ri digiwa from experience no aciari interaction na kuri conversation ici tunginya ukoraga ringi mathina maria maingi maumanite na aciari koguo ginya twikaraga na aciari tukamuria niki kirathi na mbere niki ciana ici cihana uguo na from whatever they say maugaga as long as you know how to balance your love kiria especially aciari atumia ri ukoraga taru wagia mwana ri ukoraga we emotionally attached kwi mwana ucio makiria no ru wendo ule wa mwana ule ungiri okay attention when you merete othe mari hamwe at the same time no attention ni shiftaka from kuri mwana ule mukuru nginya kwi mwana uyu munini ule makugia no ri wagire ni gwetha balance niguo uri ungitakaigwa ni atiganirio na hau niho heguturehe kiurini giki gitu kingi niki giacungiriirie mwambie the mwambie udo wigi comprehensive sex education what triggered you to start kiria organization ya bereirie na kiria mama Mama Sarah Obama Foundation correct koguo riu ri hindira macemanire na mwene kiria organization ino ri makiria makiona thiini wa Kenya ri ni kuri na wagi ucio wa information kuna information nyingi thirurukaga correct arafu tari twende ugo tena social media mitandao ri urathi ugathoma tari kiria no ukore ni urakorora wathi wathoma ri uko na unywe kindu fulani uko na unywe kindu fulani ni ukuhona but is that really the thing there is a lot of information no ado matina the accurate information kuhusu most of these things that we experience in our lives ruko gori ukiona ni wega data organization ri twambiriria gukorwo programs thiini wa bururi wa Kenya niguo tufundithie airetu na nginya aciari haria tuona ni hagirirwo kuhusu tumahe the correct and accurate information niguo mundu agithii na nja mwana agikura ukiinteract na andu kugugu umenyage this is the correct information na so when you're making your decision uko make from a point of knowledge not from a point of guessing from a point of understanding. Why the girl child? Mwana kairetu ni kitodo hati ado tuli na hutia the boy child. Tuwali horo wigiri mwana kairetu and it is very far much okay. Why the girl child? Gitumikia kiria girl child okay organization ile ikia bilia US. Na alafu mwene organization ability ni he's a black woman. Kwa racism is very high. Na ni experience a lot of racism na kiria like harassment kugu no rutoka guku na kuri especially where kiria dore mo from informal settlements
there's a lot of poverty na kwa matota kukia githomo ndodo wa lack of resources and poverty and all that uko tukiona ni wega tukoro na tuhuri programs gukuku niguo tondu matikinyagirwo ni information ili na matina access to this information if you act as a medium kuma provide this information where rich kids and people from high income areas when men access to this information alafu aria marafatara rege linkages to health services ile tukama linki na organizations ya provide such kind of services kana health services health centers cia thirikari ile cia kumateithĩrĩria kugĩa these services tori horo wigi kindu gitako information ne statement tushokerete na njira nene na makiria kuma hindi ya twanjiririe dissemination of information kurekereria gwa kindu gigwitwo information muthungu umeneugire information is power na information iria urafidwo nayo ukona option igire either umetikire kana uregane nayo kuringana na uri hakiri cia kuihana information iria koretwo ikirekererio kwa kahinda gaka na makiria hari undu uyu wothe turari horo wigi kindu gigwitwo sex education naki what do you think about the information and the information atoria gugite tene information ni nyingi gukunja no riu ri differentiating between the correct and accurate information from just any other information eyo ni irakora hena tofauti koguo rakora andu mena a lot of misconception about ideas taru comprehensive sex education ni tugira andu meciragia ni uhoro wa sex peke yake no when you dive deeply urakora kwina mundu mikite nduginya kwina uhoro wa rights do you know your rights as a person uhoro wa communication uri wagiro ni kwari na murata uragiro ni kwarani na muciari waku intimate partner kana uri wagiro ni kwa associate na mundu mautithenia wira nake koguo ithu tutumagira information ile ni accurate and correct information na in terms of acronym information ya health it's medically approved koguo to information tuthia tukorana koguo jaka na maundu maria uri igwa ndomereka ati ni information ithiite gwakora key factors taru kiria ahujia ni mokite ma contribute into this else enye area matic program like we keep collecting data ngo tukakora hagia haho wori to disseminate this information ile matiranyita na magifatara tukiria tukogo tukashejia our curriculum as per the needs of these girls ukakora ginya kiria health practitioners they are also involved in the development of our curriculum. How no to hekido wagotagi gwitwo rights na rhetoric na tukuge ni ihoto cia mwana kana cia mundu ucio haru ni hotuigagira kindu gigwitwo the lawmakers in this country no tutanaigiro horo-ini ucio wigi andu amegwitwo the lawmakers tobe na turania tiriri umanete andu ingi mati ihoto ciao they don't know their rights of which it would trickle down to the information area makigiaga ni mitaratiri kumwambikite ya gutigirira ati mundu ucio ni athie kimenyaga ihoto ciake na in case ndungi muhapenera ni kumenya kihoto kiria giru ni kuoya kira twikaga ni atiriri tuwina partner na other organization alafu ni to invite agatari kiria experts alo uko gori wakora tari regi in sessions by make curious mind kumenya more of their rights ri ko invite ta lawyer agoka akamatariria makiria uhoro wa rights ciao koguo agikura ri ni aramenya apart from ni joy this is what I'm supposed to do kana kiria this is how I'm supposed to live in my health alafu na kero ya kamfundithio uhoro wa watho koguo ona angigathi a face challenge kana kwame ni aramenya giki ni kihoto giako ena niyo channel ira jagiro ni kufuata niguo heo kihoto correct uhoro wigi kindu gigwitwo muikarire na rito ringi rikinita lifestyle ya mwana hindi ria rakura nona ate shugagiria does it trigger maundu matiganite hari mukuriro wa mwana ucio tondu mundu raikara maisha mayati ta mundu raikara maisha maya no ntukucoka rutikuruke ginya horo wigie initiative na ya nyukuri slums ine but lifestyle ya mwana na hindi ria rakura ungimereriria ugi atia lifestyle ni contributor tori urakora andu ingi mena a lot of baggages makuwite na traumas no na wageria ku get more information urakora ni kuma hare kitu na oria mwana arerirwo hare kihumo ni koguo ni kugona urerere wa mwana good uria ararerwo kiria itura ria raikara no na taru mwana arereirwo Salamu ri na mwana arereirwo kundu kwega tuge gita Kasarani kana South B kana mundu kiria kwao muciri they are well up and then family yao it's our nuclear nice family kwito na wendo akora mundu ucio na agikura na agikinya guku gwonjari nyarahota kwa society na andu wega no mundu akora ringi harerirwo na thina ringi na niwe ari responsible kwa family yao kana tia complete family
emotionally wakora rigi hena maundu araga both emotionally, physically and physiologically na ginya kiria wakora ingesha even to mental traumas and disorders ira shira contribute to some of these killings kana mawathe lacking in somebody's mwanacemania na andu makamuherugano taru makamwira ati ni uria ndaririru niguo gwacungiririe hane in a certain way. Have you ever experienced such cases? Nini nyingi muno and mukota ku deal na ciate tondu mwana ucio niguo aririru waguo niguo programming gucenjia undu ucio how do you mukota ku handle mundu ucio ona hena kiuria yuka ki uhoro wigie kindu gitagwo single parenting no ni tuguka hau how do you undu ucio muhota ku cenjia atia uroraga kuringana kuthiana age ya mwana mwana munini ri ukire ni ukuhota kumuguide into the right channel no ruri mundu mugima already ri ninya kwa guteka kati aikondo kia afford kuona psychologist utukiria twikaga ati kuna organization iria cio offer psychosocial support extensive psychosocial support one of the organization itagwo Shofco so tuna partner na wao niguo ona mundu uyu kiria nyarabatara uteithio cio ri tukama connect arafu magathi makafundithio uhoro ule wangehota cope na kiria kunina icio trauma ciria mangikorwo mena cio good no tutie kindu tutiri uhoro wigie rural and slums tondu acio no ngwiciria ni andu makoma hutitio na njira nene in fact there is a story yekitwo ni one of us uhoro wigie mathina maria mona akaitwo geragera especially those in the slums and kwaria mandocio ni mageragira ruo ruingi muno kumanagia na mario mathukuru-ini na nginya mangigakura tatuhe experience kana scenario iyo hindi ria mwathie kuria slums-ini no maka already gwambiriria ko tondu tuonaga andu ma TV-ini kana tukaigua tu uria guthia na mbere no the moment wakinya kuria kwa ground urakora mundu ni tofauti tariu last year sorry to say this last year Kibagare it's Westlands constituency twathire twahorirwo thimu tumite mucemanio hando mwana wa miaka 3 aripitu na mwana ucio da survive ni akuire so these are the cases we are facing alafu na guko Mathare ucio ni mwiritu ungi akinyire ginya gutiga cukuru tondu athiria kiripo na ni muthuri wa friend ya muthuri wa sister yake no so these are the cases that tuna experience korea the no ruri uyugwa mukiariria gyo mageciria no kiria andu magire kunyita ati akoro hari ore ni safe akoro andu ore ikaraniti nao kiria gutire some of these violences kwina andu maragerera maisha marito kuria slums na the only thing we can do is offer them support be there for them urakora andu ingi mundu njikaraga ukona thima kwa kiria ndihoragia new numbers mundu arakuhurira kana gutumira message kwa ndreda mundu akwaria nake koguo ruri ni hamwe na teaching fellows atulithangia wira na we are always there niguo mundu angifatara ona korwo menda mundu akuguthikiriria we are always there to provide koguo ruru andu a slums ni ruminde muno and hindi ria mothi slums na wika initiative te ya kugeria kuona gukiria na guteithia mwana akairitu ona kumuthomithia imwe cia challenges iria mucemanagio nacio ku slums ni taireko tareu okay ithe namba ndira twikaga ni riri tuoyaga to recruit teaching fellows from that specific slum but gukora ni rigi kuria jikaraga ni far from that no mukira to recruit teaching fellow ni ala understand maruo na mathina maria ciana icio ciragerera koguo runa ginya akimathomithia ekumathomithia from point of experience na nakora ginya some of our teaching fellows experience it some of these challenges rape teenage pregnancy lack of menstrual products uko goginya maki interact na gitu share they are easy to disseminate this information another thing ni riri orakora perception kana ile notion ya ati twafundithia ciana kuhusu sex kwa ciana ni kuma miaka 8 ginya miaka 13 kwa orakora ingia share ni mararega no the moment mwana okapokira program ya mbere ukoraga ginya marakora tumekuragia muciari kwa sana marakora mugokari next twirede ni turenda koguo ri uguo the more we interact with them the more makora me comfortable makashare mathina mao na makutuheyo chance ri ya kutuhote he andu togwetwo hore kindu gigwitwo rape na rape ni undu wonekanite kuhutia ciana nyingi muno cianageririo that trauma ya rape au kaigwa mundu uyu utariria na actually ni shape andu hena andu mokite hapo makauga ati the reason kiria gitumite hani uhana muthi ni undu demona ni ndageririo kindu gigwitwo rape such a case muhota kuhandwa atia na andu aria akuringana nawe andu aria magerageria mwana rutaru do they encounter judgment Reu how hard justice ri
DOE, how just the justice system is in Kenya. Yes. No, here do my experience it rape and we don't report these cases. Kora mudo open aga. Yes. Very true. Yes. No, adora mara tura encounter now. I am experience it rape. During our programs, number one, we offer them immediate support. Yes. Yeah, come kutola vitali. Na ado ni magiri to understand the process of the moment wari pole kana modo we hakuhena yari pole. How do you go about it? The first thing wagiri no utara kwanyeka modo she vitali. Yes. Na wathi vitali o make sure that vitali uria wamona andike report njega. Tondu twakwandika tu report ugithio na utara police station de kuoyo koko na ngira ndika stand gotini. Number one ndagitali uria kona mwana ucio andike report njega eutika acceptable. Arikia kuthondekwa kumaure the next step ni guthi police station. Mukathitage shira ucio nake muthigari uria eko accept kiria case ona thiko ici ginya ni magerete oko na gender desk thini wa every police station uguthi kwa gender desk wandikithie case yanyu marikia kwandikithia riu kuma hau gwari nirio muoyaga report icio ciiri mugathi gotini na thirikari ni kuheaga lawyer for free. Nyita maundu macio mwirori wakwa ati mwana anginyitwo kana anginyitwo kia hinya kana agerio kindu witwo through rape wa mbere ni mwana ucio toro thibitari-ini niguo na kiuma hau andikirwo kindu gigwitwo a very good report kana report njega muno ni ndagitari uria wakorwo ugithuthuria mwana ucio na thutha ucio munyitane muthinginya kuria ceceni-ini ya mabitha borithi muoneka ni mukora kindu gigwitwo the gender desk ni ria igukimutithiria kumanagia na hau no mukorwo mugikinya igoti-ini na thirikari ni kumuhe wakiri for free tondu andu aya they really need andu aria makoragwo magitabania ciiko ta ici koguo ni ukona watho mururu muno Kenya wa andu ta acio ni tukihoro wigie kindu gigwitwo mwana wa kahitu gikurehe andu gukuhutirie oro wigie kindu gigwitwo gucenjia gwake kwa mwiri which is brought about na kindu kimwe kĩũĩkaine ta menstruation. Amwe ya iretu makoma gishai off especially at that young age. Na ugakora mwiretu ni arashai off kwira ginya muciari kana mwarimu na agathi na mbere na kuhitukira maundu matiganite. Ciana ta icio tone muguthi guciariria ginya kuria mathukuru-ini kana institution iria mwina cio kana hindi iria mwameta kuria. What do you tell them about the menstruation? Na ukorome very open na ciaria hindi iria mambie kugerera kahinda gaka ka umweri. Koguo program citu ri ciambagiriria uhoro wa body image and self esteem urio hana alafu riu ri twambagiriria every program tugika ri twambagia from the point of known to the unknown nikioi kana wiguaga atia umbe kugoja riu koguo hau ukagia na idea ya ciana ici nikicioi alafu kuma uri uka build up your conversation with them alafu riu tutashota kama mafundithia about the physical changes in experience na ukera uria tambereirie ri eterere kahinda gake nige gukinya tondu haya mambagiriria the physical changes tene na haya angi ukaga late kuko kamera uri munwaru kana ki acha mwire waku yoka tene ni sa ucio ni mwire waku yoka cereirwo yoka moderate tondu kiria physical changes yambire kuma kiria mwana wa miaka 8 tuthite all the way to 14 na hey gets end up to 16 years ni kito yaga ciana cia kwakwambiria kuma miaka 8 tondu hau ni physical changes ciambagiriria ko twavurio kamera it's still okay rafu ya leo koraga ringi mundu ndari confident no uri hana ringi ni arathibitwo muno mbere na guku thutha kana ringi menstruation ya mbere cukuru mathia kora marimu ati excuse me teacher nimedungwa watheso ko koguo tukakimafundithia tukamhe that correct information rafu kuma ukamera nona ona wakora mwenzako ule tari na this information mafundithie tondu rakora andu aingire ginya andu agimana tu interactive wakauga ko ni ndoi tene no niguo kuthia na mbere igi challenges igi experience ri digi experience alafu wakora andu angire pia atiru ciana cireto ni kile muciari muthuri wakora they are not comfortable opening up kana ciana ya strict very true koguo matiko open up hau ni hote ukagira taiwe tukamafundithia tukamera information ro ikari nayo thie wire wenzako ni alafu through that hii story na mambo ya body shaming period shaming ni nitokonina alafu we also involve boy child Todora most of these body shaming issues shiumaga kana boy child mwana kahe very true mwana kahe koko tukarehe mwana kahe thini wa dereti shishito tukamafundisha tukamera na menya this is very normal na no ginyo experience koko the changes that boys experience diko easy but these are the changes that girls experience koko dukaniye kumutheka rathari ukona ena gathina ri ona ta boy child muteithie no mo protect
nduka muthikire kana kumexpose kuri ari angi undu ucio ni he undu ungi happen kana mwiritu happen mwiritu wikikire uyu self esteem ya mwana ucio thithi na hindi ria mwana ucio athie the kindu gigwitu self esteem yake ni cokagia muno yukani muri macemane search up story na uria muguteithĩrĩria mwana ucio gucokeria self esteem yake tutanagira kirini kiugo kwirite kia mundu gwitu single parenting especially from the dad ugo wakora wagwita riu kiria activities ici ri nigire kiria tuko na program one of the program tukaga ni body image and self esteem yes kugeria ati Taru no ginya kona self esteem na self esteem yako igithithire maundu maria ungika ni gukumpost arafu ria kimakoro na high self esteem iri no ni uitijega tondu mundu ringi ni agiaga ego and all that koguo tugeragia kumafundithia kumuonia ati wina high self esteem kana low self esteem ni maundu maria ungika ni guhote ku balance yoke gatakati na ni ginya hote ku associate na andu angi na tugeragia kumera niguo self esteem yaku ikolo moderate ri igeria gwika maundu maria that you edete kana maundu maria me familiar to you tukageria ku introduce maundu toi na kana kufuata peer pressure tondu peer pressure they jora koranira contribute to adu gwika maundu ginya matendaga na amuriko tondu ndelio ni mwana wakwa kana ndana this is the trend so lazima tunafanya kogo keguthomere kiuria ki haha lovely topic thegi mundu gwito Sami yule mhambo there is scenarios of single parents who is a dad but he have a young girl child. How does he groom up this young girl in matters of sex and body grooming? Muduratu rore kumuna wa Upper Hill, Nairobi County. Ngushokerere arari danyita nonyita musheri ni musheri yes ikagwire edigire kiria twagire ni gukoro tukiaraniria na ciana citu kuma maria nini niguo makambagia ku open up so the more interact with your child the more ata open up koguo ri na mwana kukumaria munini ginya ikinya hau maundu ma sex ri ndagasha iyo nya kahota kugia courage uka kukuria it doesn't matter kana we muthuri kana we mutumia arafu koraga airetu maita maigire they lean towards their dad na ndakugia information from the dad so ru wita muthuri ri urakira ugetigira kwa ru ngumambiririe kana ngumwira ati no koguo rigeria ku build that bond na mwana wako kuna mwana create time iria kumenya ni maundu marikwendete koguo koguo na akora ringi kuri kiuri ringi ureka atiri ni amenya ukwambiriria kuma the way to start kuma kire kire alafu you start conversation from there alafu ni kuhota kumutara haya good hekiuria gukuria kigie ciana iria cianagererio ruo muno ni andu edwa ao na makiria the relative wakora mwana ucio ni that mwana ucio wakairitu ni sabotage into rape no ni mundu wa family yake ni mundu agita anko ni mundu agita guka ni mundu agita fafa munini kana fafa mukuru mashire tamasho dogi kodoro wanacemania namo and how now mwana ucio ni different ukira na mwana uria ni hera experience yudo cio ri wa mbere tondu uyu no igwa ni mundu wa a relative how do you encounter such Pasa cases shikoro nyingi especially in the rural areas kana slums wakora muri karado tai kominyo bemwe kana andu atano kwina niko kwina dadi kwina mam uko uri regere wakora rege mutumia atari hori kana the parent wa mutumia atari hori muthuri kana the male figure in that home akehihire na kana kaka kanini kana kaka yetu na urakora Kenya thiko icio kwina cases of sodomy koguo not only the girl but to boy child na sodomy is only the same people when you're nationally in the same house koguo cases ici trakora ni cio nyingi thini wa mita area to thiaga na inakwanga very painful alafu riu wakora ringi ona wageria kupusha ya kiria mushari mutumia athia ka report cases ici ni mararega tondu ringi mundu uyu wekagia ko kiugo niwe breadwinner akona ru dathi fotini ao hwara foto turikaga ati turi survive gati no tukamera ndugetigire tondu tabu mwana to ucio guri no oyo ungitika ku report case no oyo ona to rescue center kundu kuria ekuheo mathomo na eguikara na uto muci ku muraikara the only thing kiria wita muceri wa genu gutikin initiative no thio report ya gwetigira ati turikaga ati kana turikaraga ati report na moment wa report kuma hau ndukaga mundu wako guteithia trust kana kitu gigwitu kugia na muhuko na andu family ni teneri egucokia thutha hanini
mwana wa kairĩtu agĩkũrania kinya handũ agatumwo kũrĩ tatawe agatumwo kũrĩ cuwe onio tũmaũndũ tũtiganĩte no tambo tũcokerie atĩrĩrĩ handũ ahutie nĩ hĩndĩ kaũndũ kau kahioka mwana wa kahĩĩ angĩkora nĩ agererio through that sodomization no nĩ mũkũmũhe mataro the boy child. Okay, ithuĩ tũrajugire tũndiraga na Airĩtu, yes, no ũngĩkora mũndũ wĩna mwana wa kahĩĩ ona kĩna challenge the immediate support arafu kuma hau ũguo rĩ tũkĩmwethera kĩrĩa organization kana harĩa angĩona ũteithio ũrĩa mwagĩrĩire the immediate support nĩ tũkũmũhe. Haya ngũkũria ũhoro wĩgiĩ trust ya arutwo na sorry ya aciari na relatives. Mwana wa kahĩĩ agĩkũra nĩeragwo atĩ wethiĩ kwĩ mama wanyu thiĩ kwĩ guka wanyu ũndũ ũcio nĩ ũtũire na kuona atĩ macio nĩ maũndũ mamwe mateithagĩrĩria tondũ angĩkorwo mwana nĩ akoragwo ena very strict parent back then athiĩ gwa tatawe nĩ ekũmũmbũrĩra amwĩre hey na niĩ ũrona na niĩ mwĩrĩ wakwa no wambie gũcenjia akambĩrĩria gũteithio kumanagia na hau. Kĩu nĩ kĩagire tondũ digital koguo rĩu ona kĩrĩa aciari matiaragĩria ciana matata maitũ ũrakora nginya thikũ ici family the bonds ũrĩa tũkoragwo na together nĩ ciathire kabisa koguo ũrakora nĩ nditũ na nĩ ũrakora nginya boy child rĩ nĩ handũ akora nĩ orire rĩu ũgũkora nginya thikũ ici rĩ women marachoose gũkorwo me single no ũkorwo nĩ gũkoragwo na avenues kana harĩa kĩrĩa airĩtu makaheo mataro ũhoro wa gũtuĩka mũirĩtu ũrĩa ũngĩtuĩka mũtumia ũrĩa ũngĩhota gũ-survive wagĩa mũndũ nake mwanake agakĩbundithio ũrĩa ũngĩtuĩka mũthuri ũrĩa ũkũrĩte na kĩrĩa na mũtumia waku na women around you most of these cases no to avoid koguo ndahoya andũ arĩa akũrũ kana andũ acio ateneri kono macokie mataro macio ona ithuĩ tũkĩrĩ hau gũtwambie tũbundithio nĩ gũtũhote kwĩkĩrĩa gũ-survive tũrakora nginya marriages nyingĩ they break up because of that tũtiabundithirio tondũ nĩ gũ-survive koguo the information ĩrĩa twakorĩte gũkũ nja nĩ tũratũmĩra no gũkorwo watwara thĩinĩ wa kĩrĩa a marriage aspect it cannot sustain na uguo wakiuga harĩ bata wa maũndũ macio gũkorwo makĩrwo tondũ rĩu nĩmo macũngĩrĩirie maũndũ maingĩ marĩa monekanĩte gũkorwo magĩkĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kana nĩ ũhoro wa ruo mũno rĩrĩ tũkũigua atĩ mwana wa kairĩtu nĩ egũkorwo agĩkuruhana njũragano-inĩ cia mahinda kwa mahinda na njũragano irĩ magigi na njĩra nene. Nĩ tũrĩ ihoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo femicide na ageni arĩa tuma nao rũcinĩ nĩ matiga mauga kiugo kĩmwe gĩa atĩ stop killing women nĩ kĩndũ kĩonekanĩka nĩ hashtag yonekanĩte gũkorwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo femicide na ruo rũrĩa rũroka nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Femicide nĩ njũragano ya atumia just because ni mutumia kana ni muiritu koguo no yumane na from maybe intimate partner mwendo waku ugakora ringi agakira tu uguo kiria yabagia na violence abusive violence igathie kurite ugakora ni yakinya physical yabagira emotional afika kwa physical alafu akinya handu wakora mundu ni oragwo ringi wakora ni hate mundu ni athuire gender ya atumia koguo kumena tu koguo gakora ringi wacamena mutumia the first thing kira kana mwiritu the first thing meciria ni makuri ni kuraga na another way ya kiria femicide ciokaga ri ni uhoro wa nona cultural norms koguo gakora ringi ona killing ngwera that na gikuyu but ona killing ringi gwakora ora assume ringi he tutabia mundu areka kana it can be actual ama it can be just assumption that mundu areka behavior nona according to maybe our culture kana according to family itory ondu matiagirwo koguo ri wendo agirwo ni gukorwo thiini gwakora ni oragwo naho ni hego tuigirie atiriri nĩ gũkorwo na signs cia mũndũ renda gwĩka gĩko kĩu tondũ ũguo uga aiko nĩ mũndũ ta intimate partner nĩ mũndũ hihi mũikarĩte nake gwa kahinda kana mũndũ mwanakorwo nake mahinda kwa mahinda koguo nĩ ũmũĩ wega ndiũ kana nĩ harĩ some of the signs wonaga mũndũ ũyũ nĩ ambia gũcenjia ndararĩ ũũ rĩu nĩ ambia gwĩka ũũ ndararagia ũndũ mũna rĩu nĩ ambia gwĩka ũndũ mũna I don't know ndiũ kana from your end no tuge nĩ harĩ signs iria cingĩuga gũcita red flags nĩ ũkoragwo na red flags so some of the red flags ni tugerege mundu amikara nake na most of this killing wakwa ni from intimate partner mundu abia gukora regi silent lack of communication todo iyo ni ikoragwo the first thing communication ni irehaga maundu ma emotional lacking kuguragiria kwari na mundu regi rari social ka ukorwo social kana gakorwo kiria akorwo social akorwo abusive
uguo arafu rwe ka develop wakora ri unique kinya iratuika to a point ni ra get physical so violence ino yothe ri uri ungiambia kuna red flag ati mundu ni ambio communication yake ti uri ramenyerete ri iyo ni the first red flag ya kinya point ati ni ra kinya physically you should take action. Correct. Hey nasho haya Detori horo wigi kidu gitagwo science cia andu aria maitukeire femicide na makiria njuragano ici cia airetu ni gieko kirigo I think it was last month if I'm not wrong kana mundu gwitwo producer wako ne opinion correct na undu uyu wonekana ukoro giukiro na njira ne niki gicungagiriria andu aire kana mwana wa kairetu rigi wikora hatikaini tayo is it lack, is it poverty, is it kwenda, is it peer pressure niki gicungagiriria mwana wa kairetu gwikora ati ni akinya handu tahu arafu utho ucio twaigwa mundu ucio ni gitwo femicide kuna maundu ngurani maria matumaga these things to happen. Number one ni dependency koguo ri ni dependency ri iroka in terms of tondu wa mundu ndangihota kiria ku afford ku sustain ri wakora ruri aretha mundu uri ungi muprevent ona kio uyu ri wakora arenda reciprocate ndakuheri nayo uhekina no riki wakora ri wanda ngiroga ndingihota no ru uri akarakara uniki watumira indo cia kuona ni ndurenda gwikora ndirakuira no ni wanjira kindu ni ngwika so that iyo ni ikore kindu kia mbere. Number 2 mental disorders, mental trauma. Regi wakora mundu kuma munini akurire ina family kuria mama wani ahoragwo kana ukonagio airetu kana women around women are nothing. Koguo anage kurari ona hindi akagia mundu ri agakorwa kino story athomire kuma ari munini. Koguo maundu maria arona munini o haria tukwaritie ni gukariwa gikoraga namo. Alafu ru the cultural norms sato norms wale twafundithagio horo wa mwiri twagire ni guikara o rero twafundithagio mawira ma mwiritu na mamira ma mwanake no thiko ici ri orakora twahori horo wa gender equality what a man can do a woman can do na he andu maturaga na maundu ma undu those cultural norms matire macitika rero koguo woka ri wacemania na mundu uri amenyerete independent ni ekota gwikira maundu make ri ukaigua aca this is not the kiria koguo wakora kiria mundu ucio ri arakinya nginya gwika kiko kia uragani na ino ya in terms of regi undressing abusive gucina mundu na acid utinia kuuraga ngari kata mutumia wa ukambenyera watinirio moko ni muthuri wake very painful. Neho tukaturani horo wa kindu gigwitwo civic education tondu maundu maingi ni magite ku tugaga mutu urugago we munini na koguo ni ari kindu gigwitwo civic education turani atiriri no urafeel ni muciarie ni mwarimu we kana ni kanitha tondu I believe even the church in a role ya go play haha kinya high civic education mona kairetu ni arahe utarani uria wagire tondu I believe mundu akuraga kuringana na uria atarirwo na uria owe tugire hawo kindu gigwitwo civic education woni waku ni uriko andu metagwo key influencers. Key influencers ri ni andu aria ma contributaga to we utwiki uri ohana we wita mundu ni ho wagweta horo wa aciari society alafu na kanitha na thirikari arimu koguo ri ayo the ti mundu umwe but all these factors kana all these people all the kiria kapati ma contributaga into shaping that child nginya twiki uri ahana koguo ri akonta mushari agire utika role yake tutige gutigira arimu na media kiria all the responsibility kanitha nayo ri wakora nginya national shifted itira involve so much uratena kiria mathia kanitha muikarithe mukafundithio na mugata ni macenjirie urakora kiria pia counseling ni ara happen mostly no kali what really mean this is the information I have when I even to work out around no we are not advising from the point of known accurate information ni information to acquire kuma gokuoja koguo itho rere all this kiria key influencers ire magyo ni makashoka na girira makari makona direct horo uria magiteithia ciana alafu mashoka maikaragia ciana cia othe either no make this no hold these activities me hamwe kana ogikundi igeka separate winta muciari mucitara mwana waku athi cukuru ri ambagie kufundithia kiria mwana mitugo morals beliefs cia
ciao akonta religious beliefs onacio mufundithie athi kanitha-inĩ kanitha nayo nĩ take that initiative ya gũtara mwana ithuothe tũtunganike nĩguo tũhote kũrera mwana nĩguo atuĩke mũndũ ũrĩa tũrenda atuĩke thĩinĩ wa society. Hau ha kanitha gũtara nĩ tũkũrania kĩũria kĩrorio haha na nĩ ngũkũria harĩ andũ arĩa marabundithia ũndini ũyũ tũkuga nĩ ũndini mũgomo ũgakora atungatĩri nĩ marahũthĩra na njĩra nene mwana wa kairĩtu ndiũĩ kana nĩ mũrĩ encounter such a scenario na mũngĩdeal nayo atĩa tondũ rĩu nĩ wakĩgwo it's now from another authority andũ arĩa tũngiuga nĩo mangĩteithĩrĩria kũrũnga mwana ũyũ rĩu nĩo maramathũkia. Na ũrakora nginya kanitha nĩ ĩratũma mĩciĩ mĩingĩ ĩgayũkane. Kanitha ungikora most of the divorces 50% of the divorces didn't happen tondũ wa kanitha. Tondũ urakora andũ aingĩ marathikĩrĩria kanitha no rĩu rĩ ũkinyĩte point ĩrĩa arahunjia rĩ marahunjia kĩrĩa tũrenda kũigua not kĩrĩa twagĩrĩirwo gĩkĩhunjio kana tũkĩmenya kana mfundithio marĩa maumĩte na Bible kana Quran. No koguo rĩu kanitha as church leaders tutige gũkorwo twĩ selfish tia kũbundithia kĩrĩa andũ marenda kũigua atĩ nĩguo ũreherwo kamũhothi kana nĩguo magwĩkire ũndũ ũrĩa ũrenda aca bundithia maũndũ marĩa magĩrĩirwo both kwĩ ciana na kwĩ aciari nĩguo nginya aciari mahote gũtara ciana ciao wega makinya kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Haya harĩ ũndũ tũkoragwo ũhoro wĩgiĩ sex education na njĩra nene I'm sure kana nĩ ũkoretwo in the field kwa kahinda kaigana atĩa ũbundithia arutwo aya na kana ciana ici cia mwana wa kairĩtu roughly? Ni miaka igana mũgwanja ndambĩrĩirie ndĩ university. Good, 7 years. To have one of the best scenarios area wadĩrire nayo no kĩigua atĩ nĩ atuĩka an achievement na nginya ũmũthĩ ũyũ no nĩ gũkenagia atĩ nĩ wateithirie mwana fulani na agĩteithĩka na agĩkũrwo na maũndũ make magĩũka na makĩagĩrĩra. One of the scenario ĩrĩa ũngiuga yarĩ deep na ĩgĩũka na ĩgĩtuĩka a story now to tell na future nginya ciana ingĩ iria wanacemania nacio. Yarĩ Kawangware koguo yarĩ cukuru private school. Correct. No rĩu rĩ sister what ici citeithagio nĩ kĩrĩa ti private no ni sort of ya gũteithia ciana institution ĩteyoguo no rĩu mwarimũ head teacher asoltaga ciana ciairĩtu athiaga akameta kana akauga kwĩna devotion hwaĩ-inĩ ũgagĩtigwo kĩrĩa karega na resort ciaku ndaikauntina mũirĩtu akinyĩte 80 she was one of the victims nĩ assaultetwo several times nĩ mwarimũ ũcio no rĩu rĩ agĩthiĩ akĩambia gwĩtia resort slip yake nĩguo athiĩ aingĩre form 1 mwarimũ akĩrega amwĩraga no nginya no mwana ũyũ nĩ aiguaga very uncomfortable rĩu koguo agĩũka program itũ rĩ nĩrĩo akinyire at first nĩetigagĩra ndonaga nĩenda kuga kaũndũ no agĩtigĩra rĩu rĩngĩ ngĩgeria kuoya more information about mwana ũcio koguo tũgĩthiĩ tũkĩmenya tũkĩcemania na aciari ngĩũria nĩkĩĩ gĩathire na mbere koguo aciari nao nĩmambĩte kũrega kwĩyumĩria no tũcoka rĩu twathiĩ no nĩmamenyaga aciari nĩ tondũ mwana nĩ arire mũciari no rĩu aciari nao marona atĩrĩrĩ nĩ tũrateithia cukuru no gũtirĩ kĩndũ tũrarĩha rĩu koguo rĩu twarĩ tũgwĩka tena mwana ũyũ ndegũthoma rĩu koguo aciari nĩ macokire makĩ open up tũgĩcoka rĩu ona actually cases ingĩ ciacokire kuumĩra koguo twathire office twanire as a group kĩrĩa ciana icio na plus aciari na rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ nginya kwĩ office ya kĩrĩa ya gĩthomo ya sub county ĩyo tũgĩthiĩ tũgĩdevelop discussion maũndũ macio mathire nginya kĩrĩa nĩma-accelerate mũno twathire nginya kũndũ twa-involvaga lawyer na Ministry of Health tondũ ya assault na yarĩ ndereti ndaihu mũno gũtiathire igoti-inĩ tondũ mwarimũ ũcio nĩacokire kũnyitwo na akĩaza kũheana result slip cia ciana icio na ciana icio ciothe nĩcionire ũteithio koguo mũirĩtu ũcio gothe cia university na kĩraga she is one of our teaching fellows avolunteer kwĩbundithia augire no mũtikahiki kana kĩ ũnyini ngwenda ku empower na ku encourage more girls from our society no nĩ through nĩ Ngai nĩngiuga nĩ Ngai tondũ ona tũkĩambĩrĩria ona rĩu barĩ rũritũ nginya kũgeria kwetha mwarimũ ũcio akiraga akora koguo mũnero ehana mwathi mwetharĩkire alafu cukuru ambire akĩhinga harĩa yarĩ ĩgĩthamio kũndũ kwarĩ mũtitũ-inĩ koguo kumwetha ona no hinya ona alafu yarĩ raithi nginya kwa sort center no cukuru mũtitũ-inĩ rĩ eta mwana amwĩta handũ mũtĩ-inĩ rĩ rĩu ona inyuĩ mũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no I'm happy that justice was served mwarimũ ũcio nĩ ohirwo of course ndiathire igoti-inĩ no at least nĩ ohirwo na itanacoka kũingĩra ũkorwo wĩgiĩ now the whole organization in a nutshell na maũndũ marĩa mũtanyĩte gũkorwo mũgĩka especially for the girl child ũndũ ũcio nĩ ũcũngagĩria nĩ njũĩ kĩndũ gĩgwĩtwo trauma ya mwana ũcio
undu ucio ni mukuhota kudili naguo tondu mwana ucio ni mwana munini mwana wa class 8 mundu regira form 1 trauma ya mundu ucio ni mukuhota kudili nayo tondu ona ari ange managerera through search ni mageragira kindu gitwo trauma ni mukuhota kudili na trauma ya mwana ucio ginya ecokere na acokere meciria make. Yes, ni tuofaga psychosocial support. Correct. Tukahota ku interact na ciana icio na tukahota nginya ku make sure that ni mambia gucenjia no ngikora he cases onaga ni extreme ruho ni ho tuthiaga tukama connect nao na a better environment na mekuhota kufundithio musima maufako safe space kogo ni tamishie korogwe thondekete ya kumateithia makahota ku interact na drama experiences the same situation makahota gushare alafu gwakorwo na counselors aria maroka makamafundithia makihewa githoma gya kawaida kia mafuku ruko makoragwo na kila kindu in one place. Turi horo wiki organization iri narutira wira. So organization itagwo Girls Health Ed. Yes. Na what we do is to transform our lives ya ciana cia iritu niguo makahota ku make better decisions na tubithiroga andu maragi horo wa empowerment muno no kwaria ithuĩ tuna believe when information you are empowered kuko kire ufataire no some extra information you want to make the right decisions about muturire waku na twikaga programs tema program mwanya no in Kenya twikaga programs again from low income areas slums na rural areas and twikaga programs in different counties Kajiado, Marsabit, Nairobi, Kwale, Mombasa, kuko to different counties Homa Bay, Siaya. Now to add na ku expand na how we do these programs tuko na community programs whereby tugasembo ciana thini wa horo kwa mafundithia na nginya tuko na school programs tukwenda maskuru mwanya tukwaya ciana cia yetu tukota kumafundithia hamwe na arimu wao na nginya cukuru tuoya twikaragia arimu othe tukamafundithia tondu romenya hindi ciothe gukorwo wiho no mwarimu ni makoragwo na ciuria mwana wakamuria na chicha ino kira happen nginya male teachers koguo na tuikaraga thi tukamafundithia niguo na giko tutire hori now how to attend to the immediate need of mwana ucio. So that's how we disseminate information after tira na ciana cia kuma miaka 8 nginya miaka 18 no urakora ringi nginya he ciana ya ma transition from secondary to university no na urakora ringi mara approach so nitumaheaga kanya ko tutimahingagira ntoragwo na session icio no tutimatukanagie tumafaga separately ciana nini hamwe teenagers hamwe alafu urakora ringi tuko nginya na session ya teenage mother no ni face challenges no teenage mothers nitumaheaga economic empowerment na mangihota kuyaka from where they come from ta grufu kana mudo wiki niguru mahote kukiria kukorwo na financial support to the most of the cases ni to face sheer violence ni due to financial. That will lead me now to the next question. Do you kana ni muri mwachamania na any government leader ya kumutetheria either uteithio kuma kwa thirikari cia county hediria mure kodo any support from todo it's a good initiative na ni initiative ya nuko to empowerment ile yagereire. Do you from your side kana ni muri mwachamania na such a basis ya kuhurwo jeki kuruta wira uyu? Nitukoreta na challenge todo organization ni international not nene ugo dikorete wega thini wa Kenya so gorakora most of this partnership ni akoro shi a bit tricky mweko choose kuthina organization ici nene iria cio ikaina muno no he andu athikari amamko to support taru MCA wa Kibagare na MP wa kontorete tukitithania wira nao haha kwa haha na ni makote magituteithiriria muno nginya in terms of funds thina wa support aitora yao na haha tole we call for support not only from government leaders or institutions but also ginyado mwanya weta individual kana organizations in terms of financial support kana to offer products ta sanitary towels panties anything gitaithia modo ginya irio to ginya ikoro ebesa todo rigira dumekuga to shimada besa niko muri kana kiki any form of support from nayo tugiaga no get the evidence uka to join me torana na ithini guoneke support iria waheana ri ni kuyathi ni aguna modo tingi kana modo ngi oya atumira no kiria tudume partner na other organizations in some of the shukuru shitu thiaga tari uma submit programs yetu reka tupatinite na CB
BBS to local organization to utawira kuhugu na community based organizations na UNFPA to tukitudhania wira nayo bino account ya Marsabit na nituko na successful programs kuhugu no we are calling on more partners both the individual and from the government as well. Mundu wakuna muthenya umuthe mundu gito Bridget na maybe ali na mwana na no ende mwaranirie nake ni aremetwo we kana niwe mundu we na mwana na ni aremetwo kumukinyira rucine ruru mundu akora gikona giukinyira atia social media handle no tukinyire thini wa social media handles ya organization at Girls Health Aid KE so the total organization of kuongerera ke hau mwisho on all social media platforms kwa whether Girls Health Aid KE ile atakupata hapo utatupata. Wonderful. Mwiroreri wakwa atakiriganjire ho riu ni hau ni ho gukongerera gaturumo tia muthenya mumothe aikondu na thoma kaundu no kurohitetie muno kuna ati ndakwirire ndutaya ndire kurehagira mahinda kwa mahinda tukorwo tukianiria nao na ni wega wakigwa mwana wa kairitu kaundu matiganite maria mathiete na mbere kana tukorwo tukiagiria uhoro wigie kurumbuya mwana wa kairitu ririkana he kaundu ndaigua kagwetwo na ni kega muno ati ungikana cemania na mwana wa muiritu uria urikitie kukinyitwo kia hinya kugererio kindu gigwitwo rape maundu mbere matatu mwana ucio ni atwarwo thibitari na utigirire ndagitari ni akwandikira kindu gigwitwo a report, a comprehensive report kana report dikiru igihe undu ucio. Number 2 twara mwana ucio kuri abitha borithi na makiria na police station na ningi ikorwo kana ukorwo ugisubmit that report ni guthuthuria wambie kumanagia na hau ni mukuheo wokiri ni thi kana wokiri wa thirikari uria kumuteithiriria gutigirira ati na wandu aria matabania ciiko ici ni makorwo magitacokirio makinya maruru ma kiwatho korwo no kugie na watho wa gutigirira ati andu aya ni ndiwe tiga ndikire mubunge koguo rodi mubunge no ngiuge undu ucio no rito ndikire mubunge ngirio memerekia ngiuge atia ngatho cia mwanya mundu gwitwo Bridget ni gwitikira ukakwania ni thuru cine ruru na guka kwa Muthingi TV na mahinda kwa mahinda maundu ta maya ane tuika tugigwitaga ugagitura initiatives iria mureka na riri mwaka ukiambiririe kana riri turakiambiririe mwaka ndramenya maundu ma 2024 ni maingi maria mwariririe I'm sure ni tuguthi na mbere na ukinyitanira hari gutigirira ati ni twateithania undu-ini ucio gutukiuge atia kuma hindire cihandire wega thaa imwe cia rucini nginyanagia thaa ici ari thaa inya na ni cia rucini gigaitigaria oro ndagika imwe ni no gucokirie ngatho cia mwanya ni gutwarana hamwe na ithu muthe twako tukihutiriria wa kana ikerekari turia mbere rimo korwo akorerie mbeu njire guku bururi-ini na makiria utongoria wao wa kere twako tukirora horo iyi kurumbuya mwana wa kairitu ni tucemanie muthenya wa rucio tukinikiriria kiumia na kuria tugaga twinekagiriria kiumia in style tukiri na mugeni kwa guku na makiria menya muini waku ikerekaine ria gatatu ria tafarira ya igaguriro ngatho cia mwanya kuria riothe makinyaniria mutaburuko uyu matongoretio ni mundu gwitwo Maina wa Mucure na uria ni producer wakwa kuma kuri director wakwa mundu gwitwo Mwangi Peris mundu ugwitwo ti Aizo no rio kiuma thutha kindu gigdeko graphics Bilha akiuma thutha kindu gigwitwo ti digital na ngatho cia mwanya kuri timu ya TX New Live Transmission tukiuge atia muthenya wa rucio tugicemania ngai wa moyo agikurathime na agutindie na aguye na muthenya mwega. Job Maura no kiuma murugamiriri munene wa tafarira eno urugamiriri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya nyanagia muthenya wa rucio uromatha gukumia shalom mahinda mothe ni nawe twacemania na ujete Kariuki wa andu ati ni gukorwo gitika. Have a lovely day.